Yes, nĩ ugaga wendo wĩ mũrĩo gũkĩra nginya money money. Yeah, but it all depends, man. Yeah, ina dependingi. Ũrathima nakĩ? Ũrathima na ndũĩ. Ĩĩ. Tondũ ngĩcoka ũtige igo indo iria thimaga nacio rĩ. Eh, no no ngĩcoka wĩtĩkie atĩ nĩma wĩ mũcama gũkĩra mbia. Tondũ nĩ ciara arathima nacio. Ĩĩ. Ndetũkũithie nĩ mũthuri wĩtagwo Mũcai. Mũcai. Ĩĩ. Arangenirie mũno aranjĩrire eh, gũthoma gwake gĩthomo gĩake rĩ ĩ gĩthomo gĩake nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ ahungura gũkũ gĩtagwo higher education. Nĩ nduona gwa mũndũ ũcio nĩ athiĩ karĩnji. Ĩ, haha gatagatĩ ga gũthoma kuma form 1 nginya form 4 rĩ, nĩ arĩire thĩna mũno. Thĩna warĩ mũnene. Na thĩna nĩ ithe. Shida ilikuwa baba yake. Shida ilikuwa nini? Baba yake. Baba yake. Tondũ nĩ aingatirwo cukuru cia kinya ithatũ nĩ ũndũ wa ithe. Tondũ ithe rĩ, eh, marĩ athuri arĩa mbara throughout. Ĩĩ. Athuri akĩ? Mbara. A mbara throughout. Eh, nĩwona mĩcemanio ĩno ĩtanagwo ya irathi? Ĩĩ, ũgakoraga atĩ eh, form 1 aciari nĩ metwo. Eh, rĩa mbere baba wao athiĩ rĩ, mainũkire nake. Ĩĩ. Mainũkire nake. Tondũ Ĩ, tondũ ithe ndekũreka mwarimũ arie. Ĩĩ. Nĩ ciũria. Mwarimũ agĩthiĩ kũheana ũhoro harĩa akoya guoko igũrũ. Akoya guoko igũrũ. Ĩĩ. Mbere ya ũthiĩte na mbere mwarimũ. We mwalimu, kabla uendelee, ni vizuri ungeambia ungetuambia nani wako na balance katika hii shule, especially hii class, ndio tuweze kujuana wale ambao wako na balance, kwa sababu unajua ya kwamba kama mzazi ako na balance na mwingine amelipa, mwalimu anaweza kuwa demotivated, kind of. Wanyita? Eh, agĩcoka atĩ akĩũrio nĩ mwarimũ kĩũria kĩũrio rĩu ithe wa mũcai rĩ, tũkũragia atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka twagĩrithie kĩrathi gĩkĩ kĩa form 1, we wĩ ta mũciari? Agĩta mwarimũ ũcio kumbabu, akĩmũria na akĩmũria, "Nga ndĩrakũrĩha wĩke atĩa we mwarimũ? We nĩ kumbabu." Ramenya mainũkire nake. Ainũkire na mwana. Na mainũka nĩ mainũkaga atĩ okorwo nĩ tuge nĩ ta mwana atĩ rĩu nĩ mũciari wagĩthiĩ gwĩka atĩrĩ, eh, tondũ nĩ ahĩtĩria arimũ mũno kũu rĩ, akĩrwo we toka na mtoto. Hata umefanya mzuri sana. Umefanya mzuri sana. Nafikiria hii ndio tu shule nyenyenyenye, nafikiria hii ndio shule. Wanyita? Peke yake. Rĩa mũico form 4 arĩkĩirie ndĩ akĩinũkaga. Ĩ, agathiĩ thukuru agĩkaga atĩa? Akĩinũkaga. Akĩinũka, and he used to insist gweterwo mũcemanio nĩwe ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ. Ũgũthiĩ, na ndarĩ mũcemanio atĩ arĩa aingĩra ũguo akaga kũruma mwarimũ. Ĩ. Eh, mwalimu, eh, nimesimama hapa on behalf of the parents, eh, and my question is simple. You had said that we are going to start at around 9 in the morning. Mwalimu, tumeanza saa ngapi? Ithe ithe wa mũcai. Kũrĩ aciari acio. Rĩu mekuo. Mũtiamwĩrĩtwo wega. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Mũcemanio ũcio ũgũkwo nĩ wa mathaa maya 2. 2. Koguo mũke thaa 6, tume thaa 8. Tume thaa 8. Mũcemanio nĩ ũndũ wa mwarimũ harĩa kwĩbanga na kĩrĩ. Eh, ũkona mũcemanio nĩ wambĩrĩria na ndagĩka 20 One kana 30. Kana ndagĩka 30. Eh, gwakĩrwo nĩ tũhoithio One. nĩgetha twambie mũcemanio. Nĩguo. Ũkahoithio. Ona mwarimũ atambĩrĩirie kuga karibuni sana, Guoko igũrũ, guoko igũrũ. Ah, I can see Mr. Kimani, the hand is up. Mr. Kimani. Mwalimu, eh, unajuaga tunakuaga tumewacha mambo ngapi? Eh, unajua unatufanyisha mkutano kama sisi ni watoto ambao wanasoma. Eh, kwanza matitikagira unatubeba kama ni sisi hawa watoto unasomesha. Mwacoka mwarĩ ahorerio mwathiĩ rĩ, mwarimũ agakĩaria na maũndũ magagĩcoka raini. Wakamũiria ahoreretio rĩ, ahorerio rĩ, ĩgakinya 7. Nĩ yakinya thaa 7, mwarimũ rĩu agagĩcokereria maũndũ marĩa mũgwĩkaga atĩa. Mũgũbataire gũkĩarĩrĩria. Mũgũbataire kwarĩrĩria. Nĩ harĩ aciari angĩ nao, eh, o kaũndũ karĩa mwarimũ aria rĩ, ekwenda gũcokera kila kĩndũ. Guoko igũrũ. Ĩĩ. I can see Bwana Clement, his hand is up. Thank you. My name is Clement Mushogia. I'm the father to Boniface Mushogia Kamau. He's my son. Yes. And he's in Form 3 West. Yes. And I work in the government, in the Ministry of Interior. Baba Musai, mwalimu watu waje kutubeba kama kubafu. Hata sisi, hata kama mimi kama ni mfugaji, nani nimeambia nafuga? We ni uguthie na mwana. Aya, reke nyinũke nake. Na tikukuaga tarĩ ithuĩ tũtingĩkorwo tũthomithĩrie ciana na ũkona tarĩ ithuĩ tũbataire gũthoma. Tarĩ ithuĩ tũbataire gũthoma, akainũka na mũriũ. Andũ acio reke ngwĩre. And they are there. Nginya mũcemanio rĩu wathira, aheragwo atĩrĩrĩ, rĩu mũcemanio nĩ wathira. One. Ihinda rĩrĩ rĩa ciũria rĩu nĩ rĩagĩkinya mũico. Nĩguo. Koguo rĩu tũrenda mũndũ ũngĩkorwo na AOB. Rĩu ũkaigua Kana- guoko igũrũ. Ũkaigua guoko igũrũ. Good afternoon, ladies and gentlemen. Good afternoon. My name is Simon Mukona, and I'm the father to Joseph Mukona. My question, per se, is not even a question, but I was wondering how we can motivate these children and still motivate our teachers. I think we should have a kitty. If the parents agree, we can have a kitty whereby we shall be contributing at least 1,000 shillings every day, because our teachers are overworking. Kai, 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 kai. Bath. Bath. Ahongerera maundu maria mothe mwalimu aria. Akauga first and foremost ni kushukuru mwalimu sababu we have had the plans you have for our children. Secondly, we are happy that now the dorms are complete. Thirdly, we wanted to start a kitty for motivating teachers. Yes. And we were asking, can't you just organize something? Watoto wetu hata wao watoke nje kidogo waende, badala ya kwenda huku tu, tu huku tu. Waende Tanzania. Waende Tanzania or Rwanda or Uganda. Something like that. Other schools are doing that. Kubafu. Kwa mwalimu oiga, ni ũkũinũka na mwana, reke nyinũke nake, ta kĩrĩa gũkũ angĩthomera. Kai, kwĩ aciari oru we. We, ona nginya ciana cia itũra ihoyaga narĩ korwo no kuge ũndũ age gũka. Nginya rĩrĩa twathomaga, wakĩiguaga mũndũ akiuga tu, ndĩroria tu narĩ korwo baba age gũka, Oka atwa mami oke arĩ we. Kũrehe iũndũ. Mwalimu, wakati nilikuwa nazunguka huku kabla hatujaanza mkutano, nilipitia ile the class 4, class 4 East. Yes. Nimepitia hapo. Na nimeona kuna mti kubwa sana ambao imemea hapo. Na ni mti ambao inaweza kuwa hazardous, dangerous, ni mti ambao pengine kukuje kukue na weed kubwa, hiyo mti inaweza angukia class. Nilikuwa nafikiria kama hawa wazazi tunaweza agree. Tutoe pesa kidogo, tuite mtu wa power saw. Bafu. Maonaga ta cukuru ĩtaranaga matarĩ na rutĩte ideas ciao. Matarĩ na ideas. Matarutĩte idea. Nĩko mũhũtĩte. Ngorona we mathaa maku nĩ makinyire. Na nĩ ũkuire mwana waku kĩrĩa. Kaĩndũ sinaki. Sinaki. Rĩu ũrenda nĩgetha ũmũnenge na mũgĩe na ihinda rĩa kwarangia nake. Nĩahohire. Yes. Hena mũciari ũngĩ haha nake rĩ. Ndiũĩ mendaga kĩ. Nĩ tarĩ campaign yokire. O kaũndũ gothe. As I was going through the last term exams, mwalimu, and I've seen a slight a drop in biology. Yes. And I was wondering how we can motivate our children Yes. so that they have a liking for biology. I can see Kiswahili wamefanya mzuri sana. Is there something that we can do to these kids? Yes. So that we can motivate them to develop a liking for biology. Na ukaigua ni aheana, ya kuheana nginya recommendation. Ukaigua kira ukoria atĩrĩrĩ, mũriũ aranyitĩte kĩ? Biology ĩyo. Ndathi akamũhe motivation ya rĩwe. Mucai matũramaingatagwo na baba wao, baba wao kũruma arimũ. Mwarimu nĩ amenyaga ona arĩa aciari amenyaga ona. Ĩni. Nginya nĩ amarega, nĩ aregaga ona moya guoko igũrũ, akarega kũmahe chance. Nĩ kwarĩithio kwario kaũndũ ta kau ka motivation rĩ, baba wa Mucai akoya guoko igũrũ. Mr. Muchai, fine. Mimi hata sina mambo mingi, lakini hawa wana shida wakiongea motivation. Ni motivation ingine gani unaweza fanya kama umetoa school fees? Yes. School fees is motivation enough. Yes. We mwalimu, kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Ile motivation kubwa inafaa kuja mwalimu ni kutoka kwako kuambia watu wenye hajalipa school fees. Yes. Walipe school Walipe fees. school fees. Hata tunafaa kuwajua. Si tu we Tujue ni nani hao hawalipi. Hao hawalipi, tunataka kujua ni akina nani. Ũkerwo we mwana mũinũke. Mwana akarĩkĩria ndĩ. Wĩra baba tũrarumaga arimũ. O mũcemanio, ona arimũ no makwĩre. Nĩ moĩ nginya mateta marĩa matwaragĩrwo They know. thukuru. Na nĩ moĩ aciari acio nĩa. Yes. They know them. Ona nĩ mathekaga makinya kũrĩa kĩrĩa. Staff room. Staff room. Kaigua, "Ah, unajua tumefukuza Muchai na baba yake." Huyo mzee ni sumbua. Mzee ni kisirani. Na amenitusi, ameniita kubafu. Nalipokuwa kai, kwani umjui? Umjui? Huyo hata akiinua mkono usikai mpatia nafasi kama watarudi. Mi nampitaga hivyo. Nampitaga tu. Naangaliaga mahali kwingine. Kwanza naangaliaga mahali amekaa, naangalia pande ingine. Hata kuna mwingine hapo sijui anaitagwa nani huyo mzee. Kuna mzee mwingine hapo anaitwa Muturi. Huyu kijana ambaye anaitwa nani? Anaitwa Francis Muturi. Hata huyo ni venye tu hata yeye wako tu class moja na huyo Muchai. Ni watu ambao tu anaongea fua, fua na venye wako na watoto wazuri. Hata huwezi sema hao ndio walisaa hao watoto. Walikula kule staff room. Staff room. Ciaciari reke ngwire matũmaga mũcemanio na mwarimũ nĩ akũhingĩte na akauga vote of thanks. Rĩu akuge agwethaga tu mũciari ũmwe ahoithie. Guoko igũrũ. Before, Ũkore, mbere ya atĩ, mbere ya tũhoithĩtio mwarimũ, he kaũndũ kwendaga kuga, agathiĩ rĩu ningĩ akambĩrĩria discussion ĩngĩ. Yes, atĩ, mwalimu, there is something that you did hii shule ambao haikuagi mzuri. Akauliwa, what is it? Akaiga, unaona kama saa hii tumekuja na snacks na tumekuja na vitu hawa watoto wanaweza kula. Sasa unasema mtoto hawezi pita na hiyo chakula kwa hii gate. Yes. Unasema, unaweza sema na mimi kama saa hii wangu nimemwekea chapati na ako na kuku. Yes. Ako na kuku. Yes. So hiyo ni kitu hawezi maliza. Na you are here telling them that they cannot eat later. O, kwa nini? Mwalimu akaiga, hiyo ni kitu ambao tulipitisha. Tulipitisha mpaka wazazi na hata wewe Bwana Muchai ulikuwa hiyo siku. Yo, kaigua. Tulipitisha hapa tu na wazazi sababu wale less fortunate sasa wataenda kufanya namna gani huko? Ukaigua, kwani nyinyi ndio ni mudha? Ati ni madhani tu eni umekuja naye? It Ni is cast madhani. Is it cast Is in it cast stone? in stone? Marori ya mwalimu. I'm telling you.